Ciũria nditũ cikoretwo cikĩyumĩria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ciĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta mũbango-inĩ wa thirikari gwa thirikari na ningĩ wĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta ma ciringi birioni 17 marĩa marakuruhanio na mwonjoria Ann Njeri, na igeria rĩa gwetha anja ya ciũria ici nĩ rĩcũngĩrĩirie ũteti mũhiũ gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. No igeria-inĩ rĩa kũrehe ũtheri makĩria wĩgiĩ ndeto ĩno, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ ateteire gĩtũmi gĩa thirikari kũingĩra ngirimiti-inĩ ya thirikari gwa thirikari, akiuga atĩ muoroto mũnene warĩ nĩ kũnina ũnyihu wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyihu ũrĩa kũringana nake waumanĩte na gũkorwo thirikari ya Jubilee ndĩarĩhĩte endia a maguta mũbango-inĩ wa kĩgĩna gĩa thaĩrĩra na ningĩ ũnyihu wa dola iria ihũthĩkaga kũgũra maguta nja wa bũrũri. Ukikumbuka mwaka uliopita kulikuwa na shida sana ya ukosefu wa mafuta. Ukikumbuka hata wakati tulikuwa tunaenda sikukuu ya Pasaka hakukuwa na mafuta. Na serikali ya Kenya Kwanza ikachukua msimamo kutokana na manifesto yake. Mwaura nĩ atarĩirie mũtaratara ũrĩa thirikari yahũthĩrire ikinya gwa ikinya ĩgĩkinyanĩria kambuni iria cigũkorwo mũbango-inĩ wa thirikari gwa thirikari, na kĩo kĩũria gĩa kana kambuni ici nĩ cirĩhĩte magoti. Mwaura augĩte ciringi bilioni 3.6 nĩ cirĩhĩtwo. Tayari shilingi bilioni 3.6 zimeweza kulipwa kwa shirika letu la ushuru KRA, na wamethibitisha hilo, ambao ni 57% ya kodi yote ambayo inafaa kutozwa kutoka katika hii meli. Wĩgiĩ kana thirikari nĩ ĩratambũra mwonjoria Ann Njeri ũrĩa ũrakuruhanio na thũgũrĩ ĩno ya maguta ma ciringi bilioni 17, Mwaura nĩ agĩire kĩene kambuni ya Njeri na ningĩ akauga ndarĩ handũ arakuruhana na maabithaa a thirikari ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Huyu Ann Njeri mwanzo hiyo kampuni hazijasajiliwa kufanya kazi ya biashara ya mafuta. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, zile stakabadhi zake ni gushi. Mwaura augĩte atĩ Njeri akoretwo akĩhũthĩka nĩ andũ matanagwetwo marĩtwa na atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtabanio na ũhoro makĩria nĩ ũkũhithũranio matukũ-inĩ ma gũka. DCI tayari ameanza kufanya upelelezi, ametuma majasusi kule Mombasa. Tungojee kile ambacho atachokipata, kwa sababu huyu Ann Njeri hata mnaona ameitwa kule bungeni jana hakuweza kufika. Kwa hivyo anatumiwa, yeye ni kikaragosi ambacho kinatumiwa ili kuoneshana kama kuna jambo ambalo halipo. Mothe keda thirikari yugĩte ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩgiĩ maguta gũkũ Kenya ĩrĩ na muoroto wa gwaka thirikari ndoro, na atĩ ũteti ũyũ ũrahũrwo nĩ arĩa makoretwo marĩ thũgũrĩ-inĩ ya maguta no maragũthwo kĩgokora nĩ ngirimiti ya thirikari gwa thirikari. Njama yao ni kuharibia serikali sifa, kuharibia serikali jina. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.